Muingi wa wodi ya Kinango ya Rugongo riu ni wonanitie gikeno kinene thutha wa gukorwo makinyirwo ni mathomo ma kumahotithia kuthira mitambo ya kompyuta thutha wa gukorwo makinyotera mathomo maya gwa kahinda. Imwe cia itumi iria arutwo aya morotete iria icũngĩrĩirio kwaga gĩthomo gĩa kompyuta ni aciari ao kwaga ũhoti wa kĩmbeca oro hamwe na kũraihĩrĩria gwa thukuru cia gũthomera. Njĩtagwo Assumpta Wachera Kamau na ndi graduate wa computer studies ĩrĩa ĩrathomithanagio nĩ Mheshimiwa Milka Nyambura. Ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩ ndĩronire kanya ga gũthoma computer tondũ ko ndanamĩrehe kũrĩa tũrĩ ta rĩngĩ ndingĩkona kanya ga kũmĩthoma. Thomithĩirie mwana ũcio na ngakena na ngauga Ngai amũrathime tondũ ndingĩrahotire kũruta mbia icio cia mwana ũcio tondũ na mathĩna maingĩ mũno mathĩna nginya mũciĩ ndingĩrahotire gũthomithia mwana. MCA wa Kwamũrwo wodi-inĩ ĩno Milka Nyambura nĩ warugũrĩtie mũtaratara ũyũ na ũrĩa ũretwo Milka Nyambura Foundation gũkũ kĩrongoreria gũkinyĩra nginya andũ akũrũ. Kĩoneki gĩkĩ gĩakwa Milka Nyambura Foundation ndakĩambirie tene ona ndaitarĩ nominated MCA nĩ ndaiguaga ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa tondũ hĩndĩ ĩyo ndaikaraga ndarutaga wĩra na atumia ikundi cia table banking na nĩ ndanyitagĩra atumia mũno na ngamonia gũthondeka mbia ciao. Akĩaria thutha wa gũtuga arutwo matanyihĩire 100 na maratathi ma kũhĩtũka gĩthomo gĩkĩ, MCA Nyambura augĩte gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũhotithia arutwo aya kũhũthĩra mĩtambo ya kompyuta gũthoma maũndũ marĩa mena ũguni mũnene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu kwa mũhiano wonjoria. Na ndirarĩ na ciana 102 ciria kĩrathi gĩthoma kompyuta na ihoya na kwĩna ingĩ ciana 70 cietereire gũthoma kompyuta na cietereire kĩrathi ihinda-inĩ rĩrĩ. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Hamwe na ũguo Nyambura augĩte nĩ eharĩrĩirie kũnyitanĩra na andũ angĩ a wendi mwega nĩguo gũkinyĩra andũ ethĩ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka o rĩrĩa anjĩrĩirio na gũthomithia kothi cia ũtereba. Hamwe na kĩoneki gĩkĩ korwo ona ko nginya president deputy president no anyitĩrĩre ihinda rĩrĩ ndĩna kĩoneki gĩkĩ tũrutithanie nake wĩra makĩria mothe arehe kompyuta gũkũ ona arehe kabajeti kanini tũnyitĩrĩre cia mbeũ njĩthĩ ona ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na njohi nĩ ũkũnyihanyiha tuona twanyitĩra mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ yona ũndũ wa gwĩkaga. Oho atongoria arĩa marahumbĩte igongona rĩrĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra nĩguo gũtambia gĩthomo gĩkĩ kũrĩ arutwo arĩa matarĩ na ũhoti. Ũrĩa tũreka nĩ kũnyitanĩra ithuĩ tũranominatirwo mbunge ya Nyandarua twĩkĩonereria kĩa atongoria ega arĩa maroka kũnyitĩrĩra makĩria mũno mbeũ njĩthĩ. Mũthĩ tũkĩte igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Mheshimiwa Milka ũyũ nĩwe ũkoragwo ũtongoretie caucus ya atumia kũrĩa bunge na niĩ nĩ vice chair wake koguo njũkĩte haha harĩ kiwango kĩa woman caucus kũmũsupport ta vice chair wake na as a colleague. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ Wambati.